Kamĩtĩ ya MCA atano nĩ ithurĩtwo nĩguo gũthuthuria mahĩtia marĩa CEC wa kĩgĩna wa kaunti ya Kiambu Nancy Njeri Kĩrumba athitangĩirwo na kwendekithio ahagũrwo kuma wabici yake. Shall appoint a select committee comprising 5 of its members to investigate the matter. Honorable members, it is worth noting that the above cited provision of the standing orders does not expressly provide for the procedure for nomination of the 5 members to be appointed. MCA 56 nĩo mendekithĩtie ndereti ya kwenda CEC ũyũ ahagũrwo, erĩ makĩregana na itua rĩrĩ, ũmwe nake akĩaga gũikia kura yake, nao MCA 26 matiuma gĩikaro-inĩ kĩa mbunge mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na. Do we punish someone because of things done even before they got sworn in? 2 months down the line only, and so many things had been done. Is our conscience clear? Mr. Speaker, we are very serious in our work of oversight. Hamwe na mahĩtia marĩa CEC ũyũ arekũĩrwo nĩ kwaga gũtaara gavana igũrũ rĩgiĩ mĩhũthĩrĩre ya mbeca kũringana na ũgai wa kĩgĩna kuma thirikari nene, gũtua matua make atekũhoya ũtaari kuma kũrĩ kamĩtĩ cia mwanya mbunge-inĩ ya Kiambu, na kũhĩtũkia kĩgĩna kĩnene makĩria ma kĩrĩa kĩendekithĩtio nĩ kamĩtĩ cia mwanya mbunge-inĩ, ũndũ ũmwe na kwendekithia kĩgĩna makĩria kũhũthĩka gũthamĩria aruti wĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu kuma kũrĩ mũbango wa insurance ya NHIF na kũmatwara harĩ mũbango wa insurance ya MUA hatarĩ ũiguithanio. We are here on merit and we are here presenting issues of her incompetency. And I would want to inform anyone else, the same people who think that we are somehow practicing malice when we are on this issue. We gave a wrong person, the wrong docket, the wrong job, and now we have gathered here for the sake of this county. They are clearly misguided and I want to support. Nancy Njeri Kĩrumba nĩ ũmwe wa ma-CEC arĩa maregetwo kũhĩtũkio nĩ mbunge ĩno makiuga matiaiganĩire na ũkinyanĩru wao wĩra-inĩ, no agĩcoka kũhĩtũkio na kũingĩrio wabici MCA amwe matarĩ mbunge-inĩ ĩno na kwĩhĩtithio kwanjĩrĩria wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.